Thaicũgũ thinacara na nuthu mũthenya mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa December. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Yes, na tukambĩrĩria na gatheti ya Taifa Leo, gatheti ya gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ ikauga miradi ya Rais Ruto kumsaidia kwenye uchaguzi wa 2027. Sone Sugar yarejelea shughuli baada ya ukarabati wa 300 million. Kabogo, Kenyanjui na Kagwe kuingia afisini Januari 2025. Ruto anataka pombe haramu iue vijana wa mlima. Rigathi kasema upinzani na Gen Z wazidi kulemazwa. Na guo horore uhetwo uritu muno ni gatheti ya People Daily page 1 ikauga ni msimu wa handshake. Gathemba na kugati rais anazidi kuvutia upande wake mtu yeyote anayeonekana kuwa tishio kwa urais wake kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kalonzo, Gachagua na Omtata watamzidi kwa ujanja. Haya, maria me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ndĩna ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ũndũmwe na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Ruto's dramatic U-turns, maũndũ marĩa president akoretwo agĩka na marĩa akoretwo akiuga matikoretwo makĩringana, marĩa oigĩte mbere rĩu ti mwareka, marĩa oigĩte ndageka nĩ mwareka. President William Ruto maita maingĩ nĩ orotagwo akerwo nĩ mũteti waragia mĩario mũgarũka, ti kiugo gĩake ũngĩoya ũtware vegi tondu kiugo kiriigwa muthenya wa mothe, kiugo kiu no gĩũke gĩtuĩke nĩ gĩgũcenjia. Na ngathĩti nĩ maũndũ maya mothe ramũrĩka ũririkane maũndũ maingĩ president oigĩte akĩingĩra wabici-inĩ, rĩu maũndũ macio mathiĩte mũgarũ na mĩario yake ĩgagĩkorwo nĩ mũgarũ muthenya wa mothe. Nĩoigĩte gũtirĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro ũgakorwo ũkĩingĩra thirikari-inĩ muthenya wa mothe, mũng'ethanĩro wĩ thirikari-inĩ na ũgaikara nginya ũkagaĩrwo thirikari ũkaheo itĩ cia cabinet. Nĩ maũndũ maingĩ mũno oigĩte, na maũndũ macio nĩmo maratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩũka nĩ ngũkũtambũrũkĩria ndeto ĩyo. The gatheti ya The Standard, lawyers call for overhaul of judicial system. Atema wakiri nĩ maroiga kũgĩe na mogarũrũku megiĩ mĩtaratara ya magoti nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratuĩka nĩ mathiĩte na mbere na kũneneha maũndũ ma ngũkumio ũrĩa magoti-rĩ. Kĩhoto kũratuĩka kĩrenderio mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, andũ arĩa matarĩ na mbeca no tukiuge athĩni makoretwo kũu ũguo makĩrĩra na mekonotete matoĩ nĩ atĩa megwĩka. Macira nĩ makoretwo makĩgucia mũno, nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire kuo, no kĩũndũ gĩkĩ gathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria nĩ gwatuĩkĩte maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩhanyũkio tondũ mũndũ ũrateng'eria kĩhoto rĩu ningĩ nĩ kũmwagithia kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa macira make moka gũtũũra igoti-inĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo mategũthiĩ wega magoti-inĩ, no maũndũ maya mothe mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria tondũ mawakiri nĩ maroiga gũkorwo na ũthũrimi mwerũ wa majaji na mĩtaratara ĩgiĩ magoti. Ona matua mamwe na atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgerekwo kabirũ. Okay, macio nĩmo me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya People Daily nĩ ngũgĩkorwo ngĩmenyitũkia baadaye, no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũrore ngathĩti icio cierĩ. Kenyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Rĩu President William Ruto o rĩngĩ nĩ agũthĩte U-turn o ta kaũndũ karĩa twĩrekĩte, nĩ agarũrũkĩte na njĩra nene. President William Ruto ngathĩti nĩ gatarĩria aigĩrĩte wathani-inĩ nĩ akenya, kana aigĩrĩtio wathani-inĩ nĩ akenya gĩkĩro gĩa thĩ, arĩa twĩtaga athĩni hĩndĩ ĩyo President William Ruto ametaga hustlers. Na wathani nĩo mamũikĩirie kura na njĩra nene tondũ president hĩndĩ ĩyo ethaga kura nĩoigaga atĩ we nĩ mwana wa mũthĩni, atĩ we nĩoĩ ruo rwa ng'aragu, we nĩoigaga atĩ nĩoĩ gũkorwo agĩthiĩ atarĩ na iratũ, nĩoĩ ruo rwa thĩni. Agĩkĩmera andũ aya a gĩkĩro gĩa thĩ twĩtaga athĩni atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa kũrũmbũiya mũthĩni wa gĩkĩro gĩa thĩ, na akĩonethia athĩni atĩ thũ yao nĩ itonga, ici nĩ itonga iria etaga dynasties kĩhinda-inĩ kĩu. Athĩni nĩ macokire kũmeria ndũmĩrĩri ĩno ya President William Ruto, mamemeretie ta ndawa ya mbũrũgũtũ kana ĩrĩa ĩtagwo capsules, magĩcoka makĩmũhe kura ciothe. Mamũheaga kura moĩ maũndũ mao nĩ gũka maroka kwagĩra atĩ nĩ ihinda rĩao rĩa gũgĩkorwo makĩrũmbũiyo. No rĩu thutha wa kuoya wathani President William Ruto o rĩngĩ nĩ agũthĩte U-turn, na akagũtha U-turn na njĩra nene mũno, agathiĩ kũheo ũgitĩri nĩ andũ arĩa anyararĩte, arĩa hĩndĩ ĩyo etaga dynasties rĩrĩa ici ũguo nĩo president arathiĩ kũhĩmbĩria. President William Ruto ti mũndũ wĩ kiugo kĩrĩa kĩngĩtuĩka atĩ nĩ kiugo kĩa makana kiugo kĩrĩa ũngĩtĩkia. Nĩ mũndũ maita maingĩ oigaga kĩũndũ kĩmwe mũthenya wa mothe, rũciũ gĩũkaga gũkora araria mĩario mũgarũ ona ageka maũndũ mũgarũ. President ũkũririkana atanaingĩra wathani-inĩ nĩoigĩte gũtirĩ hĩndĩ agaconorithia kana kunyararithia deputy wake, no ũrĩa ũrarĩ deputy wake Rigathi wa Gachagua nĩ arekĩtwo na akonio maũndũ matarĩ monekana, na mũthia gũtindĩkwo nginyagia kũrutwo wabici-inĩ na kũrutwo thirikari-inĩ. One nja wa wathani-inĩ no arakorwo agĩteng'erio na maũndũ nĩ makoretwo makĩoneka marĩa moigĩtwo matigekĩka, thaa ici ũguo nĩ maroneka magĩkĩka.
William Ruto origi negete ati honge cia githirikari gutiri hindi igacoka gutuika ni ikahuthika ta itharaita ria giciaca honge cia borithi honge ta kiari na honge iria cia githirikari no igite kiundu giki gia kuhuthira honge cia githirikari ta itharaita ria giciaca ati undu ucio ni wathira na ndugekika ringi no muthenya wa mothe andu aria makoretwo makiuga kwi maundu matarathie wega guku thirikari ni makoretwo makitwo ta thia amwe ni andu mareheirwo macira na warora maya ni macira ma giciaca tondu ni macira matarataukika ona angi ni makoretwo makinyitwo migwate ona amwe manyitwo migwate ni makoretwo makionio thina munene nginya thina wa kuragwo thina ni ati president giki ni kiundu kia mwanya ona niwe mwenyewe ukoretwo akiyumiria gutetera cieko cia andu aria makoretwo makinyitwo migwate na ni kumenyekanite aingi makoretwo makinyitwo migwate ni borithi na handu ha president gukumithia maundu maya mothe akoneka niwe wiyumiritie gukorwo akimatetera ni ndiroka nigetha thie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno no ririkane bengi ya Absa ni bengi irakurumbuia ni marakunengereria ngombo kuhitukira utungata witagwo wa Timiza na ngombo ya mbere kuhitukira utungata uyu wa Timiza ni 0% interest ni ngombo utarariha na njoherera gicoka kiundu giki gia president gukura kiaria miario mugaruka president atanaikira wabici-ini ni ukurika ni igite we aroka kunyihia magoti aroka kuhuthiria muthini murigo na ni igite ati gutire hindi ingi akenya magakorwo makigirirwo murigo uria igaga ni munene wa magoti ni ukurika na he hindi igaga maundu ta ma thogora wa maguta ati makoretwo manenehetio ni magoti no ngathĩti ni roiga oneno yari miario iria yacokire gugutwika ni miario mugaruka tondu muthenya wa mothi gutire hindi mukenya na korwo aigirirwo magoti ta maria aigirirwo muthenya uyu wa mothe akenya ingi no gucoerera macoereire na ngai no gukaya marakaya ni undu wa murigo munene wa magoti na oho president ni aratwirwo igite ati mung'ethaniro gutiri hindi ukaigirio thirikari-ini Ruto na ni ukuririkana atwire ukirire na kunyururia Uhuru Kenyatta ni undu wa ngeithi ciake na Raila Odinga ona hindi imwe ekuria mwena wa Ngeretha president William Ruto no igite ati thirikari ya Kenya ihana kiihu gitaramenyekana ni kiana ku amitite Mongrel na ni atwire oigite ati wetite Uhuru Kenyatta ati gutire maundu ma ngeithi gutire horo wa nuthu mugate gutiri horo wa ogayania wa githirikari kumbe mayo namo mario maheni ni muthenya wa mothe Raila na mbuto yake me thiini wa thirikari na magaikarira ite ona me ngathĩti ĩno roiga ona me thirikari ni gukira hindi ya handshake ya Uhuru na Raila tondu hindi ya Uhuru gutire handu Uhuru ahete Raila kana mbuto yake ite no muthenya wa mothe Raila ena kihiri gia ite cia cabinet no kuratwika ati ni gwikorwo akithie na mbere na kugaya na kugetha thiini wa thirikari hindi no kwiratanywo ni gwiko na mogaruruku makiria thiini wa ituro cia PS na honge ingi cia githirikari no riu ica ikuhi undu president oigukitwo ni ndeto ĩno ndakorwo ndagweta ĩno aragia uhoro wayo ya hasira na dynasties William Ruto niwe warehete ndeto ya hasira ati kong'ethera na dynasty akienda kuonithia thĩni ati thĩna wao nĩ itonga no igaga thĩna wa thĩni nĩ itonga tondu itonga itikoragwo ikimeciria nikio igaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahasura no igaga ati mahasura nĩ matũire mariganĩire na nĩ matũire mathinĩkanĩtio na maikĩtio kando akoiga nĩ ihinda rĩa kũmarũmbũiya gĩkundi-inĩ gĩkĩ Ruto ekĩraga oho thĩinĩ na agacoka agekĩra andũ a bodaboda nĩ ekĩraga endia a thoko arĩa etaga mama mboga nĩ ekĩraga youth arĩa makoretwo matari mawira na agagicoka akoiga andu aya gikiro gia thi ni okite kurumbuia maundu mao riu ni hindi meguka kuririkanwo hindi o William Ruto onake niwe wetaga hasura uria munene ni oigaga niwe muteteri wa thini akoiga onake ni chief hasura kana onake etaga ni mundu wa gikiro ta giki gia thi neheanaga ng'ano na ng'ano iria heanaga nĩ cia thĩna ũrĩa agereire mawĩra marĩa narutanĩtwo kũrika tukĩrwo maũndũ ma kwendia ngũkũ na maũndũ macio mothe nekaga maũndũ maya mothe nĩgetha athĩni mone nĩ William Ruto nĩ ũmwe wao ona nĩ erĩte atĩ andũ atĩ itonga ici etaga dynasty atĩ nĩcio iragiria athamaki atĩ nĩ ciamwĩkagĩrĩra mĩhĩnga nĩgetha ndagathiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki tondũ nĩ ciĩtĩkĩtie atĩ mwana wa mũthĩni ndarĩ kĩene na ndarĩ handũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa Ruto ahakaga ndũrĩro ĩno yothe na aria onanagia ni andu ayedi na nio makoretwo me thĩna-inĩ wa bũrũri wa Kenya ni Raila Odinga na ũrĩa wamunyitaga mbaru hĩndĩ ĩyo president Uhuru Kenyatta ona he hĩndĩ William Ruto akinyire handu akiuga atĩ mathĩna mothe ma mũthĩni bũrũri-inĩ wa Kenya marehetwo nĩ Uhuru na makarehwo na Raila na itonga iria ingĩ cikoragwo ci gĩkundi-inĩ gĩkĩ etaga kĩa dynasty atĩ na makoretwo mena makĩrehera mũthĩni mathĩna tondũ matiũĩ thĩna wa kwaga matũire mena indo matikĩũĩ thĩna wa wagi nĩ agĩcokire gũneo wathani na mũno arĩa makĩmũneire wathani nĩ aya etaga hustlers no rĩu
aya taga hasiras no gukaya marakaya na hasiras magikayaga aria President William Ruto etaga dynasty o matire na thina o na riwaya etaga dynasty ne guthie mathiete thirikari-ini na magagicoka kuneo ite cia bata uyu ni undu hana tari undu wa guthekwo na undu wa guthekwo ni undu wao President William Ruto agirite ya dynasty na magirite nigetha mamutetere na mamugitire kuma kuri aria etaga hasira arigaga ni umwe wao arigaga ni oka kurumbuya riu ni mamukireire na agacoka gutengera kuri aya metagwo dynasty nigetha makorwo makimugitira na maya ni maundu mekikite ona miaka iri na nuthu itathirite kuma President William Ruto ya wathani murutani wa university witagwo David Monda aroiga uguo niguo siasa ikaragwo ihana wana siasa makoragwo mari amwe ona waigwa makiaria miario magaruka makoragwo mari andu amwe matire uthu na matikoragwo na urata wa gutura makoragwo magitongorio ni mabataro mao na hindira mabataro mao moka mahana ni magoma na mariganagirwo ni aikia akura magagicoka kunyitana bata wa muingi no hindira muingi tocio uraikia kura nikio ri wothe macokanitwo nigetha magitire mabataro mao na macokanitwo megitire kuma kuri muingi wa bururi wa Kenya na oho uyo mataramu onetwo Dr. Monda ni aroiga ati maundu ni guthuka mathukite muno na president agekora ahatikitwo muno ni undu maundu makoretwo mahinyirie mukenya wa kawaida na riu akona no nginya akorwo agietha uteithio wothe angiona na nikio atengerete kuri aria mbere etaga dynasty no ningi niki President William Ruto ari oiga muthenya wa muthi rucio gigakorwo noguo gatheti ni aroiga President William Ruto ne yonanitie tari mundu tangihoka nikio akenya ingi makoretwo makiuga ni mundu wa maheni ati ndungihoka kiugo giake na muthenya wa muthi gatheti ni roiga ati andu aingi mangihoka kiugo kiaritwe ni President William Ruto ni mokaragwo makiona kiugo kiria aria muthenya wa muthi tikio agacoka gucokera muthenya wa rucio eno kwambua we ni aroiga ati haha ona ti horo wa gutiganiria hasiras ona ti horo wa maheni aroiga giki ni kiundu kirikiru giki ni kiundu kia okunyaniri Wambua ni aroiga ati President William Ruto ni gukunyanira kunyanire andu aria mamuhete giti na andu aria mamwihokete muno ati aroka kumateithia na aroka kunina mathina mao muthenya wa muthi mama boga aria maturagia maruteri-ini na gikeno ati William Ruto uria moigaga ni muthini umwe wao ati ni akorwo igaikarira giti na maundu mao ni mekorwo buyo aya thaa ici uguo ni gukaya makaite na makakaya na mukaya uteriga kuiguika ni undu wa maundu uria mathiete na mbere na kurituha no handu president akorwo akirumbuia mukayo na mateta maya ma muingi President William Ruto areciria agira aria akoragwo aking'ethanira na ugi uteti na mageithia ati mathina ma mukenya ni mathira President William Ruto areciria ngeithi cia ateti nicio iguka kunina mathina ma muingi wa bururi wa Kenya no aru na president ni maramutetera mundu ta Francis Atwali ni aratetera maundu maya mothe akoiga andu ta Raila Odinga na riu Uhuru Kenyatta kuoneka makiingira thirikari-ini ati giki ni kiundu kiega muno kuri bururi na ati bururi ni ogwikorwo uri na uhonio wa thutha wa njatukano nene cia gisiasa koguo aria manyitaga president baru ni maratetera maundu maya mothe no amwe ni maroiga President William Ruto o ringi ni oigukitwo kana ni athiete mugaru wa kiugo giake arietaga hasiras ni matiganeirie na koneka akihimbiria andu aretaga dynasties githi na mbere na gatheti ino ya Daily Nation riu ruhonge rwa DCI ni rutite ndumiriri ya mukana kuri muingi andu ni marerwo merore muno me nyumba-ini cia ikeno tondu atumia kuheana mucere ati ni marahukite na makarahuka na uingi wiho haha ona hihi no tukiugo na arume no magikoragwo mari maundu-ini maya ma gwikiranira mucere no na kuri oguo atumia kana iritu aria magikoragwo magikirira andu mucere nio makoragwo mari aingi na maikagirira andu kiria gitagwo mucere uyu ukoragwo ari dawa ya kugonia nigetha wagona magicoke makobure na makuje kiria giothe winakio gatheti ni ciiko ici ni cingihite muno na mweri uyu ni ingi ciiko ici ikehiriria na igakinya gikiro giterega kuonekana hihi ni undu wa maundu maria magikoretwo guku bururi-ini maundu ma nditi na maundu ma thiguku hindi iria gukoragwo na thiguku andu aingi ni merekagiriria ni magageithie nyumba cia ikeno na guku nyumba-ini cia ikeno aya nio macokaga kunyitwo ta ndahi magekirirwo dawa magagicoka kurira rucini ruru rungi tondu mbeca ciao na indo ciao ciothe ni ithire gatheti ino raiga hindi andu makenete haha nio macoka gutuika ni mekunyitũkio ni aya heani a mucere aria mananagio mchele babes borithi magakwira wirore na wikare wi mateti kwina ugwati na ugwatio ni kuingiha wingihite ni kurari ta giko na giki ta giki kuri mwena wa Diani na giki ni giko kironekanite wega thiini wa kamera cia CCTV uyu ni mundurume uratumitwo wira kuri mwena wa Mombasa ni arari na mbeca cia guthie wira nake no mundurume mubatari ni aracokire kuyana na muhiki na maracoka manyuaga
marakiuga makioe rumu kana mathie rumu kuria aragikomaga guku ni kuo mundu rume uyu acokire kugonerio kamera ni cironania kana ni cionanetie wega mutumia uyu akiuma rumu eno ihenya na agacoka gwithara mundu rume uyu ni kuratwika airwo thimu igiri akiyo ATM card agicoka akiyo tha na indo ciothe cia batairia ari nacio ni ciathire no thina ni ati ni taheanite pin ciake no ko ni akinyite handu agatuo kina kigege orogu ni taheanite pin ciake tondu kuratwika nginya account ciothe cia bengi ni iracokire kuonorio mbeca uyu ni mundu wina maithori na mundu wina kieha kuria thiguku atari orona ke account gutiri tondu mbeca ciothe ni ironoririo mundu ungi wa kuma bururi wa Chad nake ni araheirwo dawa ino ya mucere na aracoka kuyo ndora 40,000 icio ni makiria ma ciringi milioni 5 mbeca cia Kenya na aracoka araio ciringi 10,000 mbeca cia bururi wa Kenya maya ni maundu marekekire guku Nairobi mutumia uyu ramuire ni aracokire gucemwo ni borithi na arakorwo nginya gwake mucii Kasarani aranyitirwo mwena wa Kasarani na mutumia uyu agioka kurutwo gwake Kasarani ni arakorirwo agurite TV nene ya inji 75 ino aragurite ciringi igana rimwe ria mugwanja rithiti rironekanire akagura riko rieru ria mariko mana ria ciringi 55 na indo ingi cia goro koguo uyu ni mundu uronete riu gake nikeruha akona agure indo cia gwithondeka nyumba yake kuria kuratwika ati ni kuru muno na maundu ma uheani wa mucere Nairobi ni kuo gutongoretie na to Nairobi na kuria kurigicirie Nairobi kundu ta Kiambu Thika kwaja wimenyerere muno wi Thika Kikuyu kou wothe ni kuratwika ni kuru na maundu megi uheani wa mucere Mombasa Naivasha undu mwena Naikuru kumia githiru andu kuratwika mbeca iria ciothe marairwo kiumia-ini kimwe cituranĩirwo andu Naikuru marairwo ciringi makiria ma milioni 1 na maundu maya ma mucere he mundu uroiga uria arairwo thimu ya ciringi 450 thimu ni guthie na thire mundu uyu kuratwika ona ndairwo ni atumia mari nake we mari na muratawe na mathiete nyumba imwe ya ikeno nigetha magiikara makiaragia makinywa kiria maranywa no haha maikarite ni hacokire guka atumia kana tuge airitu eri na niritu nyarari magaikara thi ona magitia indo ciao cia kunywa na makioneka ni airitu matari na maundu ma gukorwo makiaria na arume aya no airitu aya kuratwika ati ni metuaga biu matire na arume aya tondu ona kinywaji kiao niyo meitagiria na maragia mario eri kumbe ni guikara maikarite metereire toria ngari yetagirira haria iricoka gutitimukira thwariga mundu uyu ni aroiga ati makundaga mario eri na muratawe ni maiguire ngari rwimbo ni rwagira muno makirugama o hau kando nigetha mathie rwimbo na matiathire haraya mathire o hau hakuhi hau ni taho macokire gwikirwo mucere tondu gutiri undu ungi maririkanaga makeina magacoka kuririkana riu ningi magiukira rucine ruru rungi eri na muratawe kuratwika ucio niguo undu uria maririkana marugamite kuina macokire kuigwa magiukirio ni ene kiravu makirwo ati inukai ni gugekeire mbeca na thimu igithie umwe wa andu aya ni aroiga ati we arugama kuina umwe wa atumia aya maikarite kando ati ni athire nigetha maine nake mundu rume akimwinia hihi no gwikorwo athiete kuhingicwo nigetha mutumia uria ungi watigwo giti-ini amekirire dawa wega kahora Naivasha ni kuria andu nao maratariria ati uria maiyitwo ciringi 500 manager wa kirabu kimwe gikuria mwena wa Naikuru witagwo Peter Karanja aroiga ekiraniri mucere ya ni airitu makarogwo mari athaka wega wa marora na maitho ma mwiri ndungimetigithia kuratwika makoragwo methaite wega na magacoka makoneka karia iritu matangi kugera ngero na maga gukuhiriria ukamba kugucio ni manaci makoragwo na tumanaci turanunga wega na we riu gakiona wi mundurume ati ni wakigwira riri ringi mundurume ucio akoragwo akiuga mbuna mihehu aiyitwo kira kindu borithi marakwira kiundu giki ni gicokete na giacoka na njira nene muno wimenyerere na wirore ngithie na mbere na gathiti ino ya Daily Nation. President William Ruto ni athiete na mbere na gutetera mubango wake wa njanjo cia mahiũ o ringi president akoneka ni aratetera maundu maya ma gukorwo akihe ng'ombe o ndumwe na mbũri njanjo na agokĩrĩra andũ arĩa makoretwo makĩbinga mũtaratara ũyũ ni mũbango ũkuratwĩka rĩu ũkũhũthĩra ciringi bilioni 21 na president akoiga ng'ombe milioni 22 na mbũri ikinyĩte milioni 50 atĩ no nginya ikorwo ikĩheo njanjo na mĩbango ĩno yothe atĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari president akiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata gĩa kũriĩra mĩrimũ ya mahiũ no arĩmi aingĩ nĩ mehĩtĩte makoiga mahiũ mao matigũthecwo na makoiga matigetĩkĩria mahiũ mao makorwo makĩheo njanjo matarĩ marataũkwo wega nĩ njanjo ya kĩhinda-inĩ rĩu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nake nĩ kũroneka nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto na akoiga thirikari nĩ ĩrekereirie wendia wa njohi ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ njohi ya thumu ĩkorwo ĩkĩendio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua na arĩ kanitha-inĩ kũrĩ mwena wa Naivasha na nĩ aroigire kwĩna ithugunda rĩa wendi mũũru rĩa kũrehe njohi ĩrĩa ĩgũka kwana
kwananga na kunuha anake muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Andu atatu ngathĩti ĩno rĩga nĩ makuĩrĩire kũrĩa Bahati mwena wa Naikuru muthenya wa iyo muthenya wa Jumamothi nĩguo makuĩre na makuĩre thutha wa kunyua njohi ĩrĩa ĩrakuĩrwo nĩ njohi ya thumu. Na Gachagua akoiga arĩa mararekereria njohi ĩno aya mena itanya atĩ anake gĩcigo-ini kia Mount Kenya nĩ mekunyua njohi ĩno nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ manangĩka. Aroiga nĩ ithugunda rĩa wendi mũru rĩa kũrekereria njohi nĩgetha anake gĩcigo-ini kia Mount Kenya makue na macoke gũtuo kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Gachagua nĩũkũririkana nĩ atongoretie kambĩini nene ya kũhũrana na njohi, no ũguni ũrĩa wothe wonekanĩte wa thutha wa kambĩini ĩno nĩ ũrĩire thĩ, na njohi nayo nĩcokete na njĩra nene mũno ona kũndũ kũingĩ nĩ yambĩrĩirie gũkĩũraga andũ ta kũrĩa mwena wa Bahati mũthenya ũcio wa Jumamothi. Maya nĩ maũndũ macokete rĩu kũhana tarĩ maũndũ maingĩrĩtio ũteti. Gachagua aroiga maũndũ ma njohi nĩ maingĩrĩtio ũteti atĩ nĩgetha mĩbango ĩrĩa yake yothe yarĩ ho yagithio kĩene, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩeha tondũ nĩ anake maranangĩka gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu ũthuthuria nĩ wonanĩte kwĩ ũgwati mũnene tondũ Akenya nĩ marenderio thimiti ũtakinyanĩire ikĩro na maita maingĩ makagũra thimiti ona ũtakinyĩte kiro iria ciagĩrĩire. Mũhuko wa thimiti ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa kiro 50, no thimiti ũrendio ũtakinyanĩire ikĩro tondũ kwĩna thimiti fake ũrendio, na hihi ona wagũra thimiti ũrĩa wagĩrĩire ũgakorwo nĩ ũtahĩtie thimiti ũcio ndũkinyĩte kiro 50. Ũthuthuria nĩ ũrekĩtwo na ũthuthuria nĩ ũhithũranĩtie cartels iria irĩkĩire mũno maũndũ-inĩ maya ma wendia wa thimiti fake, na nĩ kũratuĩka atĩ mĩkora ĩno ĩrathondeka thimiti uria wina marĩtwa moĩkaine mũno, no thimiti ĩyo magakorwo makĩendia wĩ fake. Thimiti mũingĩ fake wĩkĩrĩtwo mĩhuko-inĩ ya thimiti ũĩkaine ta wa Baburi Cement, Simba Cement. Kwĩna arĩa marekĩra thimiti fake mĩhuko-inĩ ya Blue Triangle o ũndũ ũmwe na kambuni ya Mombasa Cement. Kumbe anga nĩkĩo nyũmba ikoretwo ikĩira irĩka ũguo nyũmba ĩgakorwo ikĩgwa tondũ he mũndũ wakire nyũmba agĩaka ũrĩa kwagĩrĩire, no hihi ahũthĩrĩre thimiti ũtakinyanĩire ikĩro, ahũthĩrĩre thimiti fake. Maũndũ maya ma nyũmba gũkorwo ciĩna mathĩna, nyũmba gwatũka kana nyũmba kũgwa nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana na njĩra nene mũno. Thĩna haha nĩ atĩ aruti a wĩra a kambuni cia thimiti na mũno haha matereba nĩo marorotwo ona me thĩinĩ wa waganu ũyũ. Matereba mathiaga makĩendagia thimiti ũyũ fake, nawe warora ũkona ndĩma ĩno nĩ rori ya kambuni na ĩiyũire thimiti ũgeciria nĩ thimiti mwega, kumbe matereba maya mena thimiti wao ũrĩa marathiĩ makĩendagia, na thimiti ũcio marathiĩ makĩendagia nĩ fake, manyitanĩire na mĩkora ĩrĩa ĩrathondeka thimiti ũyũ fake. No he ũndũ ũngĩ bado matereba aya na mĩkora ĩno mareka, nĩ maratumũrithia thimiti ũrĩa mwega, na o mũhuko ũgacoka gũtuĩka nĩ watahio ũgacoka gũtumwo, magĩtahia magacoka gũtuma. Ũyũ matahia rĩmwe nĩ marekĩra maratathi mangĩ nĩgetha makorwo na mĩhuko yao ya kando, na hĩndĩ ĩrĩa we wagũra thimiti ona wĩ mwega ũgagĩkorwo nĩ thimiti ũtakinyĩtie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa kiro 50. Kumbe nĩkĩo ũrakora thimiti ũtahĩtio, na warora he hĩndĩ marathimĩte magakora gwĩ thimiti wa handũ wa gũkorwo wĩ wa kiro 50 ũratahĩtio kiro 17 ũgagĩkorwo wĩ thimiti utakinyĩte kiro 40. He rori ya kuma gwa kambuni ĩranyitĩtwo, ĩno nĩ rori ĩranyitĩtwo ĩna mĩhuko 222 ya thimiti, no gũtirĩ mũhuko ona ũmwe ũrakinyĩtie kiro 50. Mĩhuko ĩmwe ĩrarĩ ya kiro 38, ĩngĩ ĩrarĩ ya kiro 39. Gĩkĩ nĩkĩo kĩronania ĩno nĩ mĩhuko ya thimiti mwega ũroimĩte kambuni-inĩ wĩ mwega, no matereba he kũndũ mathiaga makarũgamia thimiti ũyũ wothe ũgatumũrwo ũgatahio magacoka makaũtuma. Mĩkora ĩmwe ona nĩ ĩreka maũndũ mangĩ me magigi, yatahia thimiti nĩgetha thimiti ũkinyanĩre kiro iria ciagĩrĩire, nĩ maracoka kũihũria mũhuko ũyũ matahia, makaihũria na rũkũngũ rwa kĩrĩa gĩtagwo pozolana. Pozolana nĩ kĩnyamũ kĩhana mũnyũ, ũguo we ũkagũra wĩciĩtie nĩ thimiti ugakorwo wagũra thimiti utakinyanĩire. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru tondũ ũragũra thimiti gwa kambuni, kumbe kuma haha kambuni nginya harĩa ũrawenda hau gatagatĩ-inĩ nĩho thimiti ũtahĩirio, na hihi thimiti ũcio watahio wacoka wekĩrwo mũnyũ ũcio wĩtagwo wa pozolana. Maũndũ maya makoretwo mekuo nĩkĩo ũraigua nyũmba igĩthiĩ ũguo ikagĩa na mathĩna. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Wanyoike Preparatory and Senior School. At Rizi Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithĩrĩria arutwo ko develop competencies iria ikomateithĩrĩria go thrive in a rapidly changing world. Gũkũ Rizi Preparatory tutigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na na confidence to do difficult things. Admissions for January na irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 na kuma grade 1 o nginyagia grade 9. Tũrĩ na day and boarding facilities. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College, na no tũhũrĩre thimũ 0113 228064.
Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Mko ready kuona shosh? Ai, Baba Jayden, kidogo tu, tuko set. But of course, music iko na vibes kibao. Kumbuka, we have to stop for more fuel on the way, sawa? Ai, Mama Jayden, nishajaza Exilium from Total Energies. Unapata more kilometers for every liter. Na ina protect engine. Perfect! With Exilium, go farther with every refill. Choose Exilium, choose quality. Available in all Total Energy service stations at no extra cost. Kameme Classifieds. Jakufu inya na muhari wa kanana kuhiriria igai na kene kumukuhiriria. Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm niaragwitira kesha nene ya kurugia mwaka iria igakorwo Jacaranda Grounds Nairobi kwambiriria thaa 2 cia utuku nginya rucini. Ni ugoka wandikite turatathi twiri kamwe maundu maria mothe moru na maritu uragereire mwaka uyu na ndukwenda gukana cemania namo mwaka wa 2025 na kau kagi maundu maria urenda Ngai akuhingirie. Ni ugoka tene na Ngai witu akurathime. Ni undu wa horo makiria hura thimu namba 0748618281 kana 0702663538. Kameme Classifieds. Kameme Keukamoigi. Tugithathaura magathiti. Haya, tugoka kurekereria kurumulika maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti ya The Standard. Riu ritana ria majaji othe guthurimwo weru ni rinyitithitio thinga ni kuratwika ungumani uria wi magoti-ini riu ni ungumani ukirite njano nikio kuratwika majaji mothe ni mabati gukorwo magitwarithio mutaratara-ini wa uthurimi. Mawakiri ni maroiga ni ihinda rikinyite majaji mathurimwo makoiga ati ona thengia wa majaji ni gubati gukorwo gugithurimwo matua mamwe maria makoretwo magituo magoti-ini ni kuratwika matua mamwe makoretwo magituo magoti-ini ni matua menganja ni matua matikanyanire ni matua ma kurigithia na ni matua hi matuitwo ni undu wa maundu maya magutongorio ni besha na maundu ma ungumania. Ni gukoretwo na mateta maingi muno ma muingi ni undu wa ungumania kuingiha na andu ni makoretwo magiteta ni undu wa macira mao kwigucia ni kuri andu makoretwo me magoti-ini na macira mao matirathira. NSK ni andikite marua ma mateta kuri Chief Justice Martha Koome makoiga ati igoti-ini kana magoti-ini gutirarorwo maundu megi kihoto ati kihoto ni kwendio kirendio besha na gikenderio mundu uria wina besha nyingi guthukite muno ati riu nginya Koome we mwenyewe ni arathinikirio atige wira ni kuri mugutongoria ruhonge ruru rwa magoti. Nowe Koome akoiga gutire kundu arathie na akoiga ni gutindikwo aratindikwo na akoiga ati maya ni maundu ma gutindikwo tondu we ni mutumia aroiga ni gutindikwo aratindikwo tondu we ni mutumia kiria gitagwo gender violence. LSK iroiga ati mwaka ukite ni gukorwo igithondeka kamiti neno ni kamiti igwita muingi nigethe ikorwo igithikiriria macira ma gukumia magoti-ini kana muingi uheane maundu ma gukumia maria makoretwo makigererio kuria magoti-ini. Nelson Havi nake ni aroiga ungumania magoti-ini ni ukinyite ikiro cia kugegania ati ungumania magoti-ini ni ukinyite hari utari wakinya mbere ona. Havi akoiga nikio jaji amwe mena utonga utaramenyeka kuria umite jaji atarari na kindu oro rimwe kahinda-ini ka mwaka umwe agakora jaji ucio ena utonga munene waroro kona maundu maya matiramenyekana kumbe ni matua maya makoretwo magituo na njira ya maundu maya ma mahaki. Maundu macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ino ya The Standard. Thigũkũ ya mwaka uyu gatheti ino rega ni yagite miaki tondu andu aingi matire na besha. Icukiro cia bathi gutirari na uingi wa thita tene maita maingi ihinda-ini ta riri uthiaga icukiro cia bathi ugakora gutirahutika kuhana thoko ni undu wa andu mahinyanire kuu. No gatheti ino irathite gucuthia uria gwikaire icukiro cia bathi ndinona miaki ire koragwo ta ya tene ona thiteji cia guthie mwena wa Nyanza na mwena wa Western maundu marari o uguo tu mihango ti mingi ta uria thigũkũ ikaragwo ihana. Ona ngari kũiyũra kuratwika itiraiona na ihenya iria ihura o kahora hindi randikia gatheti ino marathiite kurora maundu marakorire matereva na makondagita magiaria o uguo metereire andu makorwo makihura kahora. Ena dereva uretwo Richard Munyiaro wa MTN Sacco onake ni aroiga thabari iria mathiaga ati ihiukite na nuthu ni aroigaga makoragwo matekuona nginya ihinda ria kunyua cai ihinda ta riri thigũkũ. No riri maikarite oro uguo magietereire ati na thabari iria mathia igacoka thi na nuthu. Gatheti ino ni rathire nginya kuria Machakos Country Valley irakorire o andu atareka
kawaida hinda tariri guku gukoragwo kwina andu aingi muno mundu twira rutite wira guku nake ni aroiga ndari ona kiundu ta giki hindi rita ria thiguku na koiga ni kuri andu marathie tu o kuria gicukuru-ini kia bathi kuria fare ni mbeca cigana magacoka mucii ni undu uronania uyu ni mundu urenda kuinuka no atanamba kuoya family na mbigega ciake ageciria ambe athie kuria kwa bathi orie fare ni mbeca cigana nigetha hote gwibanga ati aingi mathie moria fare maigua fare ni mbeca cigana ati ni kuinuka marainuka kahora matekwaria ukamenya ucio ni mundu wa kanja thabari ya kuinuka na kanja thabari ya kuinuka tondu ndari na mbeca no na gutari uguo gatheti ni ratariria fare kundu kuingi ni ongereirwo na kongererwo na gikiro kinene muno maita maingi hindi iria kwina thiguku kambuni cia ukui ni koragwo ikiona mbaũ ithi na noguo kurathie fare nyingi ni ongereirwo hi no kone gitumi kimwe kiratuma andu maremererwo ni kuinuka ni undu wa maundu maria magikoretwo mekuo macio na mangi maingi ni maundu maratario ni gatheti rucine ruru. Wishing everyone a happy holiday.